mutumia wothe anathie thibitari agibatara kuonwo ni mutaaramu wa mirimu ya atumia akoragwo na itanya ria kwamukira utungata wa gikiro kia iguru na utungata ucio niguo utumaga agacoka ringi kana ikie moko. Tabarira-ini ya Itugi umuthi turaraniria na ndagitari Jane Wakahe uria ukoretwo ari mutaaramu wa mirimu ya atumia kwa ihinda ria miaka 42. Ndagitari Jane Wakahe ni ndagitari na to ndagitari tu ni mutaaramu wa maundu megie atumia na ni oi makiria ma atumia ngiri 15 magereire moko-ini make thabari-ini yake ya uciari na hotwana makiria ma ngiri 10 tugaciarwo moko-ini make na nigetha tumenye maingi mamwegie thiini wa tabarira ya umuthi tuingire guku wabici yake tumumenye makiria. Ino ni wabici ya ndagitari Jane Wakahe na iyo niyo wabici iria akoretwo akirutira wira wa kurigita atumia kwa makiria ma miaka 42. Ari na ukuru wa miaka 67 ari na hinya wa mwiri na kuri na atumia atwaranite nao thabari yao ya kugia ciana nginyagia makarikia na riu ciana icio ona ni ngima. Ndaciariirwo kundu gwitagwo Thaya no ndaciariirwo na ku Kianda gio Thaya kundu gwitagwo Karima village yetagwo Kagumo 1952. Gwitu mucie no ni kurima ni gwa kurimwo basically na kuiga mburi na ng'ombe uguo macio ni modekaga tutiari mai ma miberethi ku ni ndathia gutaha mai na twathiaga kuhurira guo ruwi tutiari muthenya wa Sunday niguo twathiaga kuhura nguo. Jane aririrwo muturire-ini wa gategate-ini na agithomera thukuru cia kaunti ya Nyeri nginyagia agikinya guthie form 1. Ngirwo ni mwarimu thure nie ndiaciwe ndoe cukuru yetagwo Tumutumu ngetagwo Kahuhia tondu nikuo maikasi ni athomeire. Mundu ekaga uria kwirwo ni mwarimu gutiari kuria kiuria so ngigithura cukuru ucio wetagwo Alliance na ngitwo interview kwari interview ya kwandika na kwari interview ya kwaria. Nie ndionete muthungu hakuhi na nie hindi yo mbere ucio na ndiaiguite muthungu akiaria. Headmaster ne ajirite ati ungikorio kiuria ni uri urakuria ri uigue ndona igua ri umwire ati I beg your pardon madam please. Aya ngikiurio kiuria riu ndekarite ngithie kwa kwaria ngiurio kiuria na ndiwe ni ati andoririo na ndianyitire to ndoririo na githungu kia muthungu ngimwira ati I beg your pardon madam please. Tugikira kiuga undu ungi uria itoe ni ate augire ona riu na githungu ngimwira ringi I beg your pardon madam please. Akindora akijuria rita ria gatatu oge na githungu kingi ndiwe kana no undu mwe ndoragio kana ni maundu different ndoragio ni ndiwe ria gatatu ngimwira I beg your pardon madam please. Ndamwira ngiona mundu arugama etagwo Miss Bruce ni twacokire tukia ndugu nene muno etagwo Miss Bruce akirugama na ihenya agioka akinjika uguo na kigokora acoka akinyita guoko akindugamia akinjikia nja wa rumu. Up to now nie ndio ni ati atoranie na Miss Bruce muthenya ucio wa mbere but by God's grace ni ndacokire ngitwa Alliance na ngithii guthomera kuo na tukia ndugu muno na Miss Bruce. Thabari yake ya guthomera urigitani yambiriria mwaka-ini wa 1793 University-ini ya Nairobi. Mwaka wa mbere ni wagiaga andu aingi muno tondu aingi aitu tutionete dead body mbere cio so riu ni wathie waingira ria mbere wonio dead body tondu medicine ikago tuthomaga na dead bodies. Andu aingi muno ni morire no nie ndio nikiagiririe njure ni ndabatie kura but no wabangite ndabangite kura no ndio ngeciria ngura thieko ngigithie na mbere kumenya uria wira wabatie kurutwo thiini wa ruhonge rwa urigiti ndwari wira muhuthu. Jane akiuga ona ni akinyete handu ha gukua ngoro. Hindi o twatumago either Kenyatta National Hospital itself kana tugatumwo provincial hospitals tondu no kuo kwari consultants magihota guthomithia tondu guthoma medicine kurikia tikuga ni wamenya ndagitari
nĩ ũkwenda kũnyitwo guoko nĩ mũndũ nĩ ndagĩtarĩ mũkũrakũrũ mũthiange nake wone ũrĩa andũ mathondekagwo. Mũndũ athiĩ hĩndĩ ĩyo ekaga indo ciothe. Mũndũ athondekaga ciana, agathondeka atumia, agathondeka gũthĩnjana, agathondeka discipline ciothe. Rĩu nĩguo ũthiĩre guothe nĩguo ũkaheo marũa atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthondeka. Rĩu twekaga ciothe. No hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũthondeka twana na ikuru warĩ gũthĩni gwĩciria rĩu ndikĩũĩ ũrĩa kũhiana. No twana nĩ tuokaga tũrĩ dehydrated, tũharĩtwo mũno na gũtahĩka mũno, tũgathira maĩ mwĩrĩ. Na rĩu no nginya tũcokio maĩ mwĩrĩ. Na ũrĩa twacokagia maĩ nĩ atĩ rĩu ũgwetha tũmĩkiha kũndũ guothe ũkaga, rĩu ũkanidi tũkenjwo nĩ nurses kĩongo mwena ũmwe, ũkanyita kongo kau, ũkomithia haha thĩ mũkanyita na nyina, ũkahũrahũra kongo nĩguo one kamũkiha kaumĩra. Ũkahũrahũra kaumĩra kanini ũgekĩra gacindano, na ti cindano mwega ta ici irĩkuo rĩu cia plastic, karĩ gacindano ga cuma, kwoguo ũgũthiĩ gwĩkĩra gagatũra. Kana hĩndĩ ĩno karĩrĩte yo na gatirahota kũrĩra nĩ ũrĩa ke dehydrated, karathamio kanua na gatirarĩra. So rĩu ngĩkora atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrageria gwĩkĩra tũcindano tũu rĩ, nani no kũrĩra ndĩrarĩra na kana karĩa, ngĩmenya icio ndingĩhota. Na tondũ arĩ mwaka wa kana thukuru nĩ agĩte na kanya ga kũruta wĩra rũhonge-inĩ rwa ũciarithia thibitarĩ-inĩ wa Pumwani, ndagĩtarĩ Jane acokire Nairobi acenjetie meciria. Rita rĩrĩ akĩenda kũrigita mathĩna ma atumia na kũmateithia thabarĩ-inĩ yao ya ũciari. So ndambĩrĩirie kwamũkĩra twana ndĩ 4th year, that was 1977. Nĩrĩo ndambĩrĩirie kwamũkĩra twana. Na rĩu decision ya gũtuĩka atĩ nĩ ngwenda gwĩka wĩra wa kwamũkagĩra twana ndamĩtuire 1980. Nĩguo ndacokire university gũthomera rĩngĩ kĩndũ gĩtagwo obstetrics and gynecology, nĩguo hote kwamũkagĩra ciana na mĩrimũ yothe ya atumia. Mwaka wa 1990 nĩguo Jane atigire kũrutithania wĩra na honge cia andũ kĩũmbe na thirikari na akĩyandĩka wĩra. Ndatuĩkire gynecologist 1984. Koguo mĩaka ĩyo yothe na ngĩcoka ngĩthiĩ in private practice my own self 1989 beginning 90. So twana tũrĩa nyambũkĩre ndingĩkwĩra nĩ tũigana, nĩ tũingĩ mũno. No the private practice twakwa rĩu ingĩ rĩrĩa kuma ndambĩrĩirie private practice nĩ makĩrĩte 10,000. Na nakũu mbere marĩ aingĩ mũno acia gwa thirikari. Kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ ya atumia, kũrĩ angĩ maroka tondũ uterus ciao nĩ ikwenda kũrutwo mena fibroids, kũrĩ angĩ maroka tondũ nĩ marethwa. So nĩ mokaga nĩ maũndũ maingĩ ndeto ciothe cia atumia. Na rĩu tũrĩ na andũ hakuhĩ 16,000. Harĩ mĩaka ĩno ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ atumia, ndagĩtarĩ Jane arauga maya no mamwe ma maũndũ marĩa manacokia ngoro yake thĩ, na ona gũkĩra kĩroko kĩngĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩbarũa kĩritũ, mangĩ mamo magĩtũma aite maithori. Tũngĩthima mũtumia ũhave kũmwĩra ndakahota kũgĩa mwana, ũguo nĩ kuga atĩ hihi tube ciake, mĩkiha yake ti mĩega, ndĩngĩhota kũnyita mwana, kana matumbĩ make matirauma wega. Rĩu gũtua mũtumia atĩ nĩ twamwĩra nĩ thata, gĩkũyũ gĩtaga thata, atĩ nĩ twamwĩra thata, ũcio ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũndũ ũrĩa in fact mũritũ na kũrĩ kũrũgama othe nĩ kwĩra mũndũrũme atĩ ndarĩ na mbegũ. Ũcio ũkoragwo arĩ ũndũ ũgũkũrĩa ngoro mũno, tondũ nĩ ta kũmwĩra ti mũndũ, nĩguo meciragia atĩ nĩ ta kwĩrwo ti mũndũ. So kwĩra mũndũrũme ndarĩ na mbegũ is very tough. Marĩa mangĩ maritũ nĩ ta rĩu mũtumia angĩkua kana gacoke nĩ gakua, akĩgĩa kana nĩ gakua, kana ona kwa bad luck ona nyina atuĩke nĩ akua. Ngai andathimĩte irathima inene, ndirĩ ndakona mũtumia ũkuĩte. Ona twana tũrĩa twanakua riari no ndĩtũtare, koguo njĩraga Ngai thengio mũno. Na hihi ndagĩtarĩ Jane arĩ na mũbango wa kũhurũka kuma wĩra-inĩ ũyũ? Mũtumia angĩũka arĩ na nda, kamacini harĩa gathikagĩrĩria ngoro ya mwana, ndĩkũigua ngoro ĩyo ĩkĩhũra, ũndũ ũcio ũngenagia
kinya Brighton baria mothe mauma na thina makehera. Undu uria ungi ungenagia muno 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 ni kana gaciarwo gakarira. So I call those two my best sounds on earth. Mwana urathikiririo nda na mwana wauma na arira. Na the third thing ni uria nyonaga nyina acenjio thio kana kau karira. Tondu gikeno kiu ndungihota gukiuga uria kihiana. So macio nimo manjigaga guku. Na tondu ni ndina mawira mangi maingi ndireka, especially kwariria atumia na guthie kuhe andu mauge mangi ndahota gukorwo nditari na iro hindi ria mundu aragia mwana na gutuike ati ndinoneka. So acio ni ndiramba gutigana nao kidogo, no aria ingihota kubangira maundu riu ta kuthie kuruta uterus kana operation ingi acio ndikwamba gutiga, kana gwikaga indo ta pap smear icio ndigutiga. Tatwire atiriri ni uri wekora ukirira we wabici ino yaku? Maingi ndaririkana hihi undu ingicenjirie na undu itanahota gucenjia, kana advice ingiheire mundu na ndinamuhe in time. Macio ni mariaga mundu sana. Kuri atumia anini aria maragia ciana ihinda-ini riri, ndagitari Jane aramaririkania bata wa kwamba kwarira mitaratara miega ya kurera ciana ciao. Atumia na hau kabere mami wanyu ni moya ati ni atumia karinga na ni mendaga kugia ciana. Magiaga ciana kwari ati mutumia ni agiaga ciana na matiari na mathina ati uyu mwana ni ararira utuku, uyu mwana ni aragiria njike diploma yakwa na degree yakwa. Hindi ya kugia ciana yari kugia ciana, na mari kugia mwana mundu ni amenyaga uyu ni mwana wakwa, ni nie ndiramurora na uyu ni wakwa, ni responsibility yakwa, ni ngumuongithia, ni ngumuthambia. Undu nyonete otiganu muno na airitu aria maragia ciana riu, tondu kuroneka ta mwana aragio mari thibitari mwana ucio ti wake ni wa nurses, na makinya mucii mwana ucio ti wake ni wa house help. Nie ndari ndagitari na ndire ndathambirio mwana wakwa ni mundu ona rita rimwe. Riria ndathambagirio ni riria ndathie maternity kugia uria ungi, tondu ndire mucii, kana ndithambia mwana wakwa rucini kana ndimuthambia utuku, no nginya ndiona time ya kumuthambia na ndimurore uria hiana. So uria ingira airitu aria maragia ciana riu, ririkana mwana uyu ni waku, totally dependent on you, na especially guthambia ciana kana ni tuheka ni tuiritu, no nginya we muciari we nyina ukarora mwana ucio kuma head to toe at least 2-3 times a week. Ukona ati ndari maundu ekanitio. Kwina maundu maingi moru muno marathie na mbere riu, ona ni relatives na tumundu tungi twa kuicagine, na no nginya mundu amenye mwana wake ni aikaire wega. Kuringana na miaka iria ndagitari uyu atungateire atumia, arauga ni oi wega mathina maria magumagira atumia makiria, akiuga atumia na iritu ni mabatie kurumbuia ugima wao wa mwiri ona gukira githomo na mawira mao. Cancer ya nyondo nio cancer ya yuragaga atumia ingi muno guku Kenya. In fact they othe cancer ya nyondo ni wiri mbere, irumirirwo ni cancer ya cervix guku Kenya. So no nyende andu magia we ati ni mari screenagwo, magathie kurorwo pap smear, kana magathie gwa thirikari kindu gitagwo VIA. Thibitari cia thirikari ni iroranaga, magathie makarorwo makerwo ka mari na thina ka matiri na thina. Muiritu ni abatie kwiroraga nyondo ati itire na makindi, no riu muiritu uria ukurora nyondo icio ni muiritu ukiritie miaka ta 25, tondu mbere ya miaka 25 nyondo cio ire makindi. The other thing ingenda kwira atumia othe actually ni ati matige gwikira brush na waya. Icio ni kindu kiuru muno. Ni njiragwo ati ni njega ni ciambatagiria nyondo na igatuga anga cleavage, but ni indo njuru tondu ni hingaga liquid etagwo lymph, na lymph ni wekoragwo igithambia giko kiria giothe kiri mwiri. Kindu ta na indo ta cancer cells actually ni detectagwo ni lymph ati ti njega, na ikoyo ni lymph na igathie ika destroy. No riu mundu angikira waya kana tight bra very tight, riu ni kugiria lymph
flow. So na tondu tutiwe no among andu ukagia cancer ya breast kaba twage gwikira icio cinyitete. In fact wire bra chite off you na any tight anything kenyitete mwiri anywhere mundu ndagekire kindu kinyitu. Na nĩ ũndũ wa kambĩini ĩrĩa yarugũririo mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ nĩ thirikari ya njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ tũirĩtu twa ũkũrũ wa mĩaka 9 nginyagia 14, ndagĩtarĩ Jane arera aciari matibatiĩ kũmĩkĩrĩra nganja tondũ nĩ ĩkĩirwo ũthuthuria na ĩkahĩtũkio. Alafu no nyende tũirĩtu tũnini tũtanakinya gũtuĩka sexually active mathecwo cindano ũcio wa kũgirĩrĩria ndeto icio cia cancer cervix. O ta ũrĩa mũndũ athecagwo cia gĩthũkũ na cia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe TB. Ona ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩthecwo no protectwo kĩwango kĩigana ũna. Thabari-ini ya kuoha nda nĩguo kũnyihanyihia namba ya ciana iria cikuaga hĩndĩ ya gũciarwo kana kũgĩa na mathĩna ma mwĩrĩ, ndagĩtarĩ aratara atumia gwĩkĩrĩra gũthiaga clinic amu mĩeri ĩyo 9 no ĩcenjie mũtũrĩre waku kana wa mwana waku na njĩra nene, na rĩngĩ mũtumia akaya kwĩrira. Mutumia agĩthiĩ clinic kĩrĩa tũroraga nĩ atĩ wĩna pressure, mwana waku nĩ arathaka wega, mwana waku nĩ ikaire ũndũ agaciarwo kĩongo kĩrorete na thĩ wega. Rĩu macio mothe tuonaga clinic-inĩ, no twanona atumia magĩũka matiroya atĩ mwana ikaire breach, matiroya atĩ mwana akĩranĩtie mwĩrĩ, matiroya atĩ placenta ndĩikaire wega, koguo magoka na mathĩna macio mothe. No ti atĩ clinic kũrĩ ũndũ ĩcenjagia, no nĩ ĩtũmaga mũndũ atuĩke alert atĩ maya na maya nĩ marekĩka. Atumia othe makiririkanio gwĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ tondũ mũtumia wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ arĩ na ũhoti wa kũnyitĩrĩra rĩothe mamũrigicĩirie. Tabarira-ini ya Itugi, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.